Gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Angeci wa Kariũki, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikaraga gũcagũraga na gũtũtambũraga. Nĩ ngatho mũno oro rĩngĩ. Ngai wa muoyo oro kũrathima. Nĩ ikereka rĩngĩ, ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ, harĩa tũthiaga na mbere na kwĩhe mwĩhoko. Na ũmũthĩ tũrehe mwĩhoko na kũhe mbeũ njĩthĩ mwĩhoko. Mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte mawĩra maingĩ mũno, tũgakĩona atĩ nginya ica ikuhĩ airĩtu, nginya ciana cia airĩtu irathiĩ karathwo nĩ ũndũ wa kuonwo na marithathi, kuonwo na mĩcinga, gũkorwo magĩka maũndũ mangĩ moru. No gũtirĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩyumĩria ũkĩamere atĩrĩrĩ, gũtiagĩrĩire, kana mũndũ wagereire hau. Na nĩkĩo ũmũthĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Peter Dboy e haha, nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra mũtũrĩre ũrĩa agereire. Ena arama cia marithathi maingĩ mũno, angĩ arata ake makĩũragwo, aikarĩte thĩinĩ wa street, no nĩ acokire akĩgarũrũka na Ngai amũhonokirie, nĩgetha ahonokie we kana mwana ũcio waku, kana brother ĩyo yaku, kana sister ĩyo yaku, kana mũrata ũcio waku. Na nĩ egũkorwo agĩtũhe rũgano rwake na nĩgetha twĩhe mwĩhoko. No ndaya ũhoro wa Peter. Nĩ kwega mũno, kwega. Ũhoro atĩa? waku? Nĩ kwega mũno. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega, kwĩna thayũ. Tirĩ na kaũru. Wĩ rasta bro bro. Nĩ talent. Ĩ, nĩ talent. Ĩ. Nĩ twacokie ngatho mũno, Peter, nĩ ũndũ wa gũka. Thank you, thank you. Umire mwena ũrĩkũ? Niĩ njikaraga Mwiki. Mwiki? Ĩ. Mwiki nĩkũ? Mwiki. Mwiki, Mwiki. Mwiki, Mwiki. Mwiki. Aha. Mwiki nĩ na haha Kasarani. Kasarani na wahĩtũka, ĩ. Kana Kwega. kaingĩ andũ nĩguo andũ mamenye mũno tugaga kwa exhauster. Njĩra ya exhauster. Nĩguo, nĩ twacokie ngatho. Thank you, Karibu thank you. sana. Asanti. Nĩ wanoka gũkũ, no nĩ wagĩcoka. Yes. Ndũkĩambe ũgeithie andũ na kamera namba 1, nĩgetha ũmere rĩtwa rĩaku, twambĩrĩrie. Okay, mũrĩega eroreri. Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Dboy Wanjirũ na ndĩ mũthuri. Na ndĩ baba wa ciana 2 na mũtumia ũmwe na ngakenera Nĩ Ngai. wega ũguo, ndũrĩ ũrahingia wetha watho wa ngema. Aca, reke twambe tũikare na ũmwe, tũthiĩ na maandĩko ũrĩa maigĩte. Nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo. Atĩ wĩna rithathi cigana? Niĩ ndĩ na rithathi 3. Ĩmwe ĩha? Ĩno yarĩ rithathi. Maki ĩno ndĩrona. Maki ĩno ĩ haha yaringire my friend tũkĩiya taũni. Ndagĩka distance rĩu ũrĩa rithathi ĩhũraga mũndũ ĩkauma through rĩ, ĩkĩnjĩkĩra harama haha. We agũthirwo kũ? Yaingĩrĩire mũtwe. Wake. Ĩkiuma thutha. Ĩĩ. Rĩu nawe warĩ thutha Rĩu wa nani ndamumĩte thutha, tondũ nĩ kũiya tũiyaga, twendaga kũiya mũthũngũ ka necklace. Rĩu niĩ ndĩmumĩte thutha, rithathi ũrĩa okire rĩ, kĩmũhũra mũtwe kiuma na thutha rĩ, rĩu ningĩ kona nĩ hĩndĩ ndacomoka. Tũgĩcemania na Rithathi ĩmwe. Ĩkĩndema. Rithathi ĩmwe. Ĩĩ. Rithathi ĩngĩ? Rithathi ĩngĩ ĩ haha kũgũrũ. Ndahũrĩirwo huruma hau borithi, twahingĩirwo post ya huruma. Rĩu harĩa twaikaraga kĩwanja kĩa huruma ground rĩ, gĩtanatuĩka atĩ rĩu nĩ kĩwanja rĩ, nĩ mbere yarĩ garbage. Rĩu hau nĩho twarĩ na base. Rĩu tũkĩiya kũu John Saga, tondũ twarĩ na gatimu getagwo T9 rĩ, wakwa wanabuata history ya huruma, andũ marutaga andũ nguo magaciendia ciĩ mwĩrĩ rĩ, hau nĩho ndahũrĩirwo rithathi ĩno hĩndĩ ya bomb blast twĩ taũni. Ngĩhũrwo rithathi ĩngĩ haha joint-inĩ. Wĩna rithathi 3? 3. Narĩo hĩndĩ ya bomb blast nĩkĩ wekaga nĩgetha ũhũrwo? Twathiĩte tuo gũcũkũra. Twarutaga irio marebe-inĩ. Rĩu twĩ harĩa twaigĩrĩirio, harĩa twarĩ rĩ, tũkĩona atumia makuĩte tũ handbag, and then wakĩona hĩndĩ ya bomb blast gathimũ karĩ nĩ mbia. Rĩu ithuĩ tũkĩona thimũ karĩ gatite kamotro karĩ ho Ga flapper. Ĩĩ. Kau nĩko twateng'ereire tũgĩkinya hau. Rĩrĩa twathiĩ kũgucania, bomu ikĩambia kũripũka na gũkũ, tũkĩambia kũhũrĩrwo mwena ũyũ. Rĩu haratakatinĩ cia kũra rĩ, arĩa twarĩ nao angĩ makĩringwo nĩ KBS iria cia tene Kenya. Niĩ nani ngĩthiĩ kũra, rĩu nĩguo ndahũrĩirwo rithathi ĩno ĩngĩ. Tũgĩũka ndarũgamĩirio haha junction ya Westlands hau kĩrũĩ-inĩ, hau nĩho twarĩ na base, nĩho tũhithaga. Ngĩcoka nginya base rĩu harĩa twakĩmenyerete. Tũkĩambagia gũtuĩrio, tũgatuĩragio harĩa andũ aya marĩ. Tũgĩthama hau, tũgĩthiĩ Dandora Mũkuru kwa Njenga. Tũkiuma hau ningĩ tũgĩcoka harĩa thoko ya Ihiga Kariũmbangi, ũngĩrora tene harĩ nĩ garbage, tũgĩthondeka base hau. Peter, wĩ mwana wao wa mamu wanyu na baba wanyu metagwo atĩa, metagwo atĩa? Niĩ njũĩ mami etagwo Lucy Wanjirũ. Niĩ njĩragwo baba nĩ ahurũkire, tondũ niĩ ndaumire kwĩ my mum ndĩ wa mĩaka 6. Ngĩnyitana na gakundi, tũkĩambia kwambia kwendagia mĩcumarĩ. Tene yetagwo mũbubuo. Mũbubuo nĩguo ũkoya magnet. Ya speaker, ũgathiĩ ũkoha kĩrũrigi, ũgathiĩ ũgaikia rũĩ-inĩ, ũkaruta mĩcumarĩ, kĩndũ gĩothe kĩngĩnyitĩka nĩ magnet. Tũgathiĩ tũkendia, tũkongania mahĩndĩ, tũgathiĩ tũkendia. Rĩu ingĩa mũthenya ũmwe ingĩagũrire na ciringi 20 rĩ, niĩ ndĩ gĩtonga. To hau nĩ ndĩramenya ndĩna chafua chafua. Twathiaga tũkagũra indathi kũmbũrĩ, nĩ njigaine ndĩe ranji na nĩ ngũnyua cai. Ngathiĩ hau kĩamaiko ngagũra chafua ya kumbũrĩ na cai, ngatinangĩrio indathi, ngekĩrĩrwo thubu kumbũrĩ ĩno ĩngĩ, ngacoka ngathiĩ ngarĩha movie cia iria cia DJ cia tene, ngatinda hau ciringi 10, ngamenya ciringi 5 ngũinũkĩria mathĩ, ciringi ici ingĩ 5 nĩ ciakwa cia gũkaroka breakfast rũciũ. Rĩu ũcio nĩguo warĩ wĩra. Cukuru ndũgũthiĩ? Niĩ ndiathire cukuru. Niĩ kwaria manini, hĩndĩ ndĩrathoma. Nĩ hĩndĩ ndĩrathoma primary. Waingĩrire street-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna? My mom arĩ mũtumia ũmwe mũ harsh mũno na nĩ atũhũraga mũno nĩ ũndũ wa stress, tondũ my mom arugaga mũng'arĩ, and then akĩruga mũng'arĩ no araruta wĩra wa hũka. Nĩ ũrona challenges iria hũka makoragwo nacio cia taũni. Mũndũ nĩ aroka akanyitwo, rĩu oka mũciĩ atũkora rĩ, akeruta marakara na ithuĩ. Rĩu niĩ ngĩona mami nĩ aratũhũra mũno, tondũ niĩ mami nĩ ahũraga waya iria cia thimũ cia kuohanĩka nguo rĩ, nĩ ahũraga akanjuria nacio. Rĩu ndarora situation ĩrĩa ndĩraikara na my mom rĩ, niĩ ngĩona nĩ stress, niĩ ngĩmweherera. Niĩ njiarĩirwo haha Mathare ya Ngeto. Ndarora situation ĩrĩa my mom athiĩ kwendia hũka ciake, ahũrwo, agacoka endia mũng'arĩ, rĩngĩ nĩ anyua, arĩo, no ithuĩ arĩũka kũhũra. Ah, niĩ ngĩona maya maica ma mamu ndikũhota. Ngĩona na ciana iria ingĩ, rĩu tũgĩingĩra street. Street wathire kũ? Ndaumire, ndaingĩra ũguo nĩrĩo ndambĩrĩirie, ngĩthiĩ hau Huruma ground. Ĩyo nĩyo yarĩ base yakwa ya mbere. Tũgĩikara hau ta mĩaka 3. Mĩaka 3? Ĩĩ, tondũ wĩ kũingĩra street ĩkoragwo ũhakaga mũhu, rĩngĩ ũkehaka makara, kana tũgacina taĩri ũkehaka. Rĩu ona mũndũ angiuga nĩ gũgũ trace, ndangĩkũmenya na ihenya. Ngĩikara harĩa, ngĩikara, ngiuma hau ngĩthiĩ Dandora, ngĩcoka oho, ngiuma hau ngĩthiĩ rĩu harĩa Kariobangi. Na hau ona mamu no aroka na tũkonana, no ndaramenya. Waikarire street-inĩ mĩaka igana? Ndaikarire street mĩaka 13. Mĩaka 13? Yes. Nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga ma magigi wekire wĩ street-inĩ? Niĩ ta maita maingĩ nĩ njikaraga ũguo, nderora na ngarora maica marĩa ndĩraikara, ngamba ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ ngĩtara rĩrĩa twarĩ street rĩ, nĩ ndekaga maũndũ mamwe, tondũ nĩwakorwo nĩ ndohaga nginya rũbaũ guoko na ngaita mũndũ ndĩreta ingĩta baba kana mũtumia ingĩta cũcũ, na ngamũita nginya akaiga harĩa ahithĩte mbia. Haya, nĩ twakuaga kĩoro na karatathi, ngoka ngakwa ta rĩu ũguo wĩkĩrĩte smart ici nĩ mbia, ngamenya rĩu kau gatop gaku kena ciringi 20, gathikati kena 40, kĩratũ ũguo, na rĩngĩ nĩ kĩndũ ũgũrĩte ngiri na magana. Ngoka ngakwĩra ndĩna kĩoro gĩkĩ, na rĩngĩ twĩ kamje cia andũ 50, na ndũngĩmbica na andũ 50 na ũrĩ ũmwe. Tũgakwĩra either ũrĩe kana tũkũhake kana ũtũnengere nguo tũgũtige na thayũ. Mũndũ akarora harĩ maya mothe, ndingĩrĩa kĩndũ wenyewe thiaga kĩa waste, agetĩkĩra kũruta nguo, ũkamũtiga tu na gapanti, ũkamwĩra we thiaga maku. Twoya nguo ciaku haha tũgaciendia next harĩ mũndũ ũrĩa ũrendia nguo, na tũgathiĩ maitũ. Wakorwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩte gathuti kega, ũkamwĩra rĩu ici nĩ mbia harĩ ithuĩ. Na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩona, ũgakora maũndũ marĩa ũreka we nĩ ũrona ũgĩka maũndũ ma bata, no ũgakorwo na wendia nguo ici. Tondũ niĩ actually, ta niĩ ndute example, na niĩ ndendagia nguo, kĩndũ kĩa mbere itagaga nĩ ndawa. Ndathiaga ngagũra cocaine, ngagũra ya gwĩtheca, ndatũraga na bangi. Ndarora mbia ciothe ndĩrona rĩ, nĩ cia kũ waste. Mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga pastor wĩtagwo Pastor Nuthu, na ndĩmũheaga gĩtĩo mũno mũno mũno. Nĩ okaga kĩara-inĩ hau Huruma ground, agatwĩra wega mũno, inyuĩ mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra arĩa angĩ kana atongoria a bũrũri ũyũ, na mũngĩtigana na ũhoro ũyũ wa ũici na ũhoro wa ndawa, wa ndawa rĩ, no mũtuĩke andũ a bata mũno. Niĩ ndaroraga pastor ũguo ngarigwo nĩ atĩa aranjĩra. Ngamũrutĩra ndom, tondũ twacicamũkagia na mũkebe. Wagucia wona ndĩragũka wega, rĩu kuoya mbegũ ciĩ njĩthĩ ũgacamũkia, ũkaigua wĩ hairĩ. Kamwe niĩ ici nĩcio indo njũĩ, twarĩ na mĩcinga base, ici nĩcio indo tũĩ. Agatwĩra indo ici ciothe nĩ cia gũthira, no ũrĩ wa bata mũno na Jesu ena bata mũno na maica maku. Pastor ũcio ndanogire nĩ ithuĩ. Ang'ang'ana na ithuĩ nginya atigane twauma street. Timu ya andũ 200 twatigarire andũ 12 arĩa twaribomire, andũ merũgamĩtie ũguo mũndũ ena bamĩrĩ yake. Mũndũ wa mbere kuona akĩrathwo agakua kuma waingĩra street-inĩ arĩ ũ na nĩkĩ gĩathire na mbere? Mũndũ wa mbere ũrĩa wakuire nĩ mũcinga arathirwo rĩ, arathĩirwo haha Kĩamaiko ha my sister. Ũngĩrora he handũ twĩtaga chini ya mnazi. Nĩ ati no base, no base bado ya masafara. Tũrĩ o hau thigari angĩ makĩiya rĩ, nake akĩona mũndũ ũrĩa waiyaga akĩgũithia gĩbeti agĩteng'erera. Rĩu nake endaga kuoya acoke base-inĩ, akĩhũrwo rithathi ya haha ũguo ĩkiumĩrĩra gũkũ. Hĩndĩ ĩyo we waikarĩte ha? Ndarĩ o hau next. Actually twathakaga karata. Nĩ distance kuma haha nginya handũ ta haha ũguo bara-inĩ. Rĩu agĩthiĩ gũteng'era nĩguo acoke ũũ rĩ, thigari ikĩra me hamwe. Agĩthiĩ kũinamũka ũguo akĩhũrwo rithathi ĩkĩgera ũguo ĩkiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ũcio nĩwe mũndũ wa mbere nderoreire atĩ rĩu ngiuga mũcinga nĩ ũragaga, tiga rĩu tuonaga movie-inĩ. Wa kerĩ tũkiuma hau, Thika Road harĩa ũguo hau Allsops harĩ na tũthoko kuma tene. Ahũrĩirwo rithathi hau ya haha ũguo ĩgĩũkĩra mwena ũyũ ũngĩ. Na ũcio twathi aiyaga mũtumia warĩ na gacuka, ũrĩa atumia mohagĩrĩra nguo mbeca gacuka-inĩ. Agĩthiĩ akĩgũtha cuka wa mũtumia. Akĩũra agĩkĩra bara mwena ũyũ ũngĩ. O hĩndĩ athiĩ kumĩra mwena ũyũ ũngĩ andũ makĩambia kuga ĩ mwizi mwizi mwizi, no rithathi ahũrirwo, ũcio agĩkuĩra hau. Wa gatatũ nĩ ũcio wahũrirwo rithathi rĩu yokire ĩkĩnyitĩra haha. Ũcio wake ũgĩthirĩra hau. Mwaingĩra thĩinĩ wa street mwambia kũiya rĩ, mwambia kũiya na mbaũ, mwambia kwĩhũra na ngeta, mwambia kũgutha. Mũcinga wawoneire kũ na nũ wagũthomithirie kũũtũmĩra? Niĩ haha mũcinga wa mbere ũrĩ kwĩnyitĩra ũguo twaũire post, Huruma post. Borithi? Ĩĩ. Tũkĩhingĩrwo na mũthenya ũcio kĩroko kĩu twarĩ na pastor agĩtwĩra Ngai amũhe chance ya gũcenjia, na mũtangĩcenjia mũmenye maica manyu me risk-inĩ. Pastor akiuma ũguo ici thigari, tondũ ũtukũ twararĩte wĩra, twanyitwo harĩa twatwarirwo post rĩ itiarĩ cia mabati. Thigari iraiga silaha mwena ũyũ, tũkĩhingĩrwo mwena ũyũ ũngĩ. He kĩndũ kĩmwe Safara atagaga, either mũcumarĩ kana screwdriver. Niĩ ndatũraga na screwdriver kĩratũ-inĩ, tondũ twerwo tũrute kĩratũ niĩ ndarutaga kĩrĩa gĩtarĩ na screwdriver ngatigwo na kĩrĩa kĩnayo. Rĩu tũkĩnyitana ũguo twarora iria twĩna cio rĩ, na njera nĩ ya mabati rĩ, na nĩ nati cinyitithanĩtio ũguo rĩ, tũkĩgaganyũra. Tũkiumĩra mwena wa thutha na nĩ ũtukũ, tũgĩthiĩ tũkĩgaganyũra mwena ũyũ maigaga silaha, tũgĩkora pistol igĩrĩ, tũkĩoya ĩmwe na magazine ĩmwe. Hau nĩho niĩ ndanyitĩire mũcinga wa mbere. Tondũ rĩu niĩ ndakũrĩte na andũ aya ũguo street rĩ, niĩ ndarĩ leader. Mũgũcoka mwĩcokie borithi na pistol? Icio twacio pistol twacio twaneire pastor na rithathi ciake tũkĩmwĩra ici ithuĩ nĩ twa surrender, icio cokia. Amba kũrĩ handũ ũrathiĩ. Mwathiĩ mwagaganyũra mwaingĩra gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ kũra muorire kana nĩ mwacokire? Tũtangĩgĩcoka thĩinĩ, twagaganyũra twauma twathiĩ mwena ũyũ ũngĩ twagaganyũra twaruta pistol na magazine tũgĩthiĩ maitũ. Nĩ mwambire kũhũthĩra pistol icio? Twaikarire nacio no nĩ ĩyo tũtiĩkĩrĩte magazine tondũ gũtirĩ mũndũ amenyaga magazine ũrĩa ĩkagĩrwo na ũrĩa ĩrokagwo. Rĩu twathiaga naguo rĩ ũguo tugoka tũgakonio. Tũgakuonereria. Ĩĩ, either ũtũkũrĩe kana ũtũnengere kĩrĩa tũrenda. Na nĩ twanyaririe andũ mũno na pistol ĩyo. Tũkĩnyitwo gũgĩtuĩka inyuĩ nĩ mwoire mũcinga, ithuĩ tũkĩmenya kwaria mona nũ ũĩ gũtũmĩra mũcinga haha. Mũthigari wĩho wĩtagwo Ngarĩ akiuga ũyũ nĩwe ndanyitĩtie ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na rasta ithathatũ. Ũyũ nĩwe ndanyitĩtie ũyũ. Kĩma niĩ nĩwakĩnyitire nĩguo na ndirakena nĩ mũkĩnyitaga na ngauma rĩ, tondũ yakinyĩte handũ ũrakora tũranyitwo, we waiga nĩ tũrakũire watũtwara thĩiniĩ rĩ, ũgĩkinya ngĩti-inĩ nĩ tũrekereirio. Tondũ nĩ twathondekete nginya deal na borithi arĩa twarĩ nao hau. Tũkamanengera kĩndũ, twaiya tũkamatwarĩra kĩndũ, o ithuĩ twanyitirwo magathiĩ magatũrekereria. Twaikarire na mũcinga witũ, tũgĩikara nginya na magazine citũ. Pastor nuthu agĩtũruta gũkũ agĩtũtwara Gĩtengera, tũgĩtiga twacienjera base-inĩ. Hau twakomaga. Ekũmũtwara Gĩtengera gwĩka atĩa? Nĩguo tũkĩeherere tweherere ũhoro wa ũici, tondũ rĩu rĩrĩa gwatuĩkire nĩ okaga street rĩ, gwatuĩkire nĩwe ũtũbandaga gũtũhe ũhoro wa kĩrĩa. Agĩtũtwara Gĩtengera ũmũthĩ tũkĩrara, rũciũ tũgĩcoka kũrĩa twarĩ. Ningĩ agĩũka atũkora, agĩtwĩra niĩ ndirenda mũcenjie, na tondũ nĩndĩrakĩona mũtikũhota gũikara kũrĩa rĩ, ndĩrenda mũke kũ mũrĩage haha kanitha-inĩ, mũrutage wĩra kanitha. Ithuĩ gũthiĩ kanitha kĩndũ kĩa mbere twakorire twakorire mbeca, tondũ ithuĩ twoĩ kila kĩndũ nĩ mbia. Icicio, pump cia cioro, icio nĩ mbia kũrĩ ithuĩ. Rĩu ithuĩ twathiaga tũkamunya icicio cia kanitha, nĩwona tũcicio tũkoragwo tũrĩ tũkuhĩ, tũkamunya icicio, tũgathiĩ tũkamunya pump cia cioro, tũgathiĩ tũkendia. Pastor akerwo nĩ acirika, cũkũra ici warehire gũkũ rĩ, nĩ iratũiya na tũtirenda ũhoro wao, maingate. Pastor akamera aca, aya tũrenda macenjie. Pastor Nuthu arĩ o muoyo? Pastor Nuthu arĩ o muoyo na nokuo thiaga kanitha. Wow. Pastor Nuthu ndanogire nĩ ithuĩ. Twaikara acirika mambia kuga tũingatwo rĩ, rĩu nĩ ithuĩ tũgĩcenjia njĩra ya kũmaiyaga. Rĩrĩa andũ marahoya tũgaikara, rĩu rĩrĩa yarĩ nĩ bench, tũgaikara ũguo tũikara-inĩ. Ũyũ akanengereria bagi ũyũ ngabora na niĩ ngamũnengereria ũyũ ũngĩ agabora. Rĩu twaboraga ũguo tũraini-inĩ, ũgathama gĩtĩ gĩkĩ ũgathiĩ gĩkĩ gĩkĩ rĩrĩa andũ marahoya. Mũhothi warutwo nĩ ithuĩ twarĩaga. Tũkagera mũrango wa thutha tũgathiĩ tũkaruta icicio, ũmwe agatonya akanengereria mũhothi na tũgacoka thĩiniĩ naguo. Atĩ? Ta rĩu twĩ nawe, tũgakwĩra, tũkauma, tũkerana mũhothi waigwo obici ĩrĩa. Tũgathiĩ tũkagaganyũra icicio mwena wa thutha, wokaingĩra ũkanengeria mũhothi, ngagũtũrĩra, tondũ rĩu twĩkagĩra mĩbuto ĩrĩ, ngagũtũrĩra gũkũ tondũ nĩ tũnoti, and then tũgacoka kanitha thĩiniĩ. Rĩu kanitha ĩgũthiĩ na mbere, tũikare thĩ na pastor twarĩrie, no niĩ nĩ nguĩte mũhothi. Acirika magĩthiĩ kũrora gũgatuĩka mũhothi nĩ ũirwo, macoka kũrora makaiga aca, anake aya matiumĩte kanitha marĩ o kuo. Gũgatuĩka andũ maborwo, na niĩ tondũ niĩ ndĩramenya ndĩna cio rĩ, ngamabangithia raini yothe nĩguo niĩ ndigaborwo. Ũkamabora? Ĩĩ. Ĩĩ nĩ mũbangĩire raini haha ihenya ihenya. Oh my God. Rĩu pastor akaiga aca, ici ciana ciakwa ti cio iraiya. Athuri a kanitha makarehe thĩna. Pastor agĩtwĩra rĩu rĩ, nĩguo maũndũ maya gũtuĩke ti inyuĩ rĩ, ndĩrenda ndĩmũtware handũ hangĩ. Pastor atũtwarithie o Gabati. Gabati nakuo gũthiĩ kũu pastor endagia ngũkũ. Ithuĩ twaharia pastor complete. Ngũkũ ciake tũkendia, tũkarĩa mbeca. Tũkĩendia nginya ng'ombe ciake. TV twakorire kũu, itĩ. Pastor agĩũka tũkamwĩra ithuĩ tũrarĩ mũgũnda tũrakora indo nĩ njie. Na ithuĩ tũgabunja nginya ngĩti gũtuĩke nĩ andũ maraire. Na maica magĩthiĩ ũguo tũkĩona gũtirĩ kĩndũ kĩratũteithia. Rĩu nginya rĩrĩa mũndũ etĩkĩrire gũcenjia. Bao njĩre atĩrĩrĩ, Peter, hĩndĩ ĩno yothe mĩaka ĩno 13 ũtaneciria gũcenjia rĩ, gũtirĩ ũndũ wokaga ngoro-inĩ yaku ũkona nĩ njagĩrĩire gũcenjia, kana gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩraga nĩ wagĩrĩire kuma gũkũ? No once ũngĩkorwo ũratũmĩra ndawa rĩ, na ũkorwo nĩ ũragucia bangi rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkwĩraga atĩ no ume. Ĩkuonagia tu gũtũra harĩa. Ta thaa ici ũngĩrora andũ street aingĩ arĩa me bara ĩno rĩ, mũndũ arokire e mwega. No rĩrĩa ambĩrĩirie kũgucia ngamu, arambia kũgucia bangi, rĩngĩ nĩ aretheca cindano, ahanaga kana ũndũ gatangĩciria rũciũ, agathiĩ adidimĩte. Rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ndonaga wĩ mũnene. Gũtirĩ ona ũndũ mũndũ angĩokire anjĩre rĩu we nĩ ũbatiĩ gũcenjia na njenjie. Ndamwĩra ũcio nĩ ũrimũ ũranjĩra. Ndiũĩ gũthũkũma. Akorwo nĩ tũirĩtu nĩ njũĩ gũkatia. Akorwo nĩ kũmatwara movie nĩ ngũmarĩhĩra. Koguo gũtirĩ ũndũ niĩ. Na rĩu tondũ nĩ woka hau rĩ, family ici cikoragwo thĩinĩ wa street-inĩ rĩ, nĩ andũ na marĩaga na makanyua na mena thakame. Mendanagĩra o kũu. Ĩni. Ta rĩu last week ũngĩrora rĩ, tũrarĩ na event ya Mlango Kubwa. He handũ he kĩwanja twĩtaga Slum Soccer. Kĩwanja kĩu kĩarĩ takataka na ithuĩ twatheririe na community. Ũngĩtara tũrarĩ na medical hau ũrore family iria ciũkĩte hau kũhudumiwa nĩ aingĩ mũno. Na ũrakora andũ aingĩ arĩa mũndũ aroka mendana na mũirĩtu makendana makagĩa mwana. Na maica magathiĩ na mbere. Reke tuoe thimũ, ndĩrerwo kwĩna thimũ, no no hoe andũ mambe matige kũhũra thimũ nĩgetha twambe tũrĩkie rũgano, tũcoke tuoe thutha-inĩ. Hello? Hello. Wangeci. Nĩ kwega mũno. Niĩ ndirĩ na ũru tũtagwo mwanya Brady hathĩka. Ĩĩ. Ũkĩndeithĩria Peter mũno business community. Nĩ ndageithĩka mũno mũno. Nĩ ageithĩka. Rĩu niĩ ngũrie rĩ, Ĩĩ. maica mau watũrĩte ma gũcũkũra rĩ, na rĩngĩ kũhutahutagia tũindo twene rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩndũ wakorirwo wahonora? Aca. Kana ona ũmũthĩ ũndũ ũngĩina kĩndũ wanarũgamia kĩa-inĩ? Nĩ egũcokia. Ndĩmũrie hĩndĩ ĩyo akorwo nĩ anahutia mũcinga rĩ, he mũndũ wĩatigirie guraria kana oraga? Sawa, nĩ egũtwĩra. Sawa. Thank you. Thank you. Ndikĩka hena thimũ ĩngĩ. Hello. Wamba itũ kwarata wa ngeci. Gũtirĩ na ũru. Na kuo kũrĩ mũtia mũnene wa ngono wa tene na thũ ya ngoma mũndũ ũtakĩũĩ kũo tũrĩ takĩ. Nĩguo. Gĩthĩria njamba ĩyo nĩ yangenia mũno nĩ gũkorwo nĩ yanjenjirie. Nĩguo. No kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũmĩũria, ta kũu aiyaga kanitha-inĩ, mũhunjia rĩrĩa amenyire nĩo maiyaga, aiatire atĩa mũhunjia ũcio? Nĩguo. Ita nĩ atwĩre ũrĩa andũ acio mariatire kũu kanitha-inĩ ya Thia. Ngeithĩria aikari othe a ngorano wa Ngeci. Nĩ mageithĩka. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Tũgĩthiĩ tũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Tũgũkinyĩte haha family ici maikaraga kũu. Mahikanagĩrio kũu. Andũ mahikanagĩrio kũu na magaikaranio kũu, magaciarĩrwo kũu na ciana ika adapt maica o macio. Tondũ wakora mũndũ akomaga o street, agakoma o bara. Ta rĩu ona actually ũngiuma haha bara thĩ gũtirĩ handũ makomaga haha Globe. Ona ũngĩthiĩ hau ũmakore hau, ta rĩu ngĩũka, ona nĩho twambire kũrũgama. Manjĩra ĩhĩ, ta rĩu rora ciana cirĩ o handũ me ũguo rĩ kwaria marĩ. Tũtirĩ na handũ tũngiuga atĩ nĩ tũkũmũtwara. No ũkoraga mũndũ mendana nĩ ũguo. Hikania, gĩai ciana na maica mathiĩ na mbere. Rĩu nĩ hahokire atĩ rĩu nĩ ũkũgarũrũka? Niĩ harĩa hakinyĩrire nĩ kũgarũrũka piũ piũ piũ. Nĩ rĩrĩa twaikaririo nĩ pastor ũmwe wĩtagwo Pastor Sarano. Atungaga tũcairi tene. Pastor Sarano agĩũka rĩu agĩtwĩra reke ndĩmwĩre. Nona pastor nĩ ageretie mũno mũno kũmũhonokia. Mũkanyitwo akamũruta thĩiniĩ. Mũkarwara nĩwe ũramũhudumia. Nĩ mũkwenda mũcenjie at least hanini nĩguo rũciũ mũkagĩa na maica mega. Nĩguo Pastor Sarano atũririe atĩrĩrĩ, nũ ũngĩenda kũhonoka? Ngĩrora ngiuga rĩu kũhonoka gũkũ rĩ, mũndũ ahonokaga nĩkĩ aneanaga kana nĩ ĩtĩ ekaga? Pastor Nuthu nake agĩũka. Rĩu ũndũ itamenyaga kana nĩ kwaria marĩtie nĩguo moke matwĩre mũndũ ahonoke. Agĩũka akiuga mũndũ wothe ũngĩenda kũhonoka, Ngai arenda kũmũcenjeria maica make. Na rĩrĩa ũgwĩtĩkĩra Jesũ, Ngai agũcenjagĩria maica maku agagũtua kĩndũ kĩerũ. Agakũruta kĩara-inĩ kĩrĩa kĩa mathĩna agagũtua kĩndũ gĩa bata. Ngĩra pastor niĩ nĩngahonoka rũciũ. Hĩndĩ ĩyo mũrahunjĩrio o haha? Thaa icio nĩ twacokio Mwacokio kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ. Ngĩra pastor nĩngahonoka rũciũ. Pastor ndanongire na rũciũ rwakwa. Rũciũ rwakwa rwoire mĩaka ĩrĩ. Ngĩkamwa rĩu nĩ ndetĩkĩra. No mĩaka ĩyo ĩrĩ ndakorwo tu ngĩ observe mũndũ ahonoka nĩ atĩ ekaga. Aya, haha, haha, wauga wamwĩra nĩ ũkũhonoka rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wahonokire? Kũrĩ nao mahonokire. Wĩtagwo Paul Njehia, kwĩna Maloke, twarĩ na andũ aingĩ we mahonokire. Mahonoka mekire atĩa? Maikaririo kũu magatwaragwo cukuru, agwĩtĩkĩra gũcoka cukuru primary agĩcokio, agwĩtĩkĩra gũthiĩ makanika, ũguo tũkothi. Rĩu naniĩ ngĩra pastor, onakorwo ndikũhonoka rĩ, ona nĩ ndĩrenda kothi ya makanika. O pastor akĩnjĩra nĩ sawa, mũndũ rĩ atwaragwo kahora nĩguo aume maica-inĩ marĩa. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo niĩ ngĩtwarwo makanika makwa, makanika ndaninire mĩeri ĩrĩ ngĩingatwo nĩ kũiya injini ciakwa ciene ngĩendagia, tondũ niĩ ndũĩ maica ma kũmenyera street, ũkuona kĩndũ ũkonaga tu no mbeca. Rĩu through ũguo ndathire nĩguo ndathire njenjetio kahora, and then pastor agakoragwo nĩ aratũhe maria tũkanyua kũhũra glue ĩrĩa ĩ mwĩrĩ, atĩ ũngĩendire nginya maĩ waheagwo iria, ũgathiĩ ũhũrĩte glue ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Tũgathiĩ rĩrĩa tũrahe andũ ma donate nguo. Actually twathambagio, nĩ ũrĩa zimamoto ihoragia mwaki? Ũguo nĩguo twathambagio. Gĩkona-inĩ kĩmwe mũkahũrwo na maĩ wega mũno mũkauma hau mũtherete. Hĩndĩ ĩno yothe rĩ, mamu wanyu ekũ na ciana cianyu? My mom arĩ o Kĩamaiko. Kũrĩ hĩndĩ mũkuonana? My mom twacemanirie nake rĩu ndĩ kanitha-inĩ. Ũrĩa rĩu Christmas, ta rĩu kanitha ĩngĩtĩra andũ Christmas. My mom magĩũka, Tondũ nake nĩ atigĩte kwendia mũng'aĩ, nĩ atiganĩte na ũhoro wa hũka, rĩu akĩrutaga, akĩambia kũruta wĩra wake wa ibarũa, agĩũka kanitha-inĩ. Rĩu hau nĩho pastor anjĩrire, nĩwona mamu wanyu ũrĩa ahinyĩrĩkire nĩ gũtũra agwĩciragia. Ngĩmwĩra ũyũ nĩwe mami, ũyũ ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ta njĩra kaũndũ wananjĩkĩra ingĩririkana. Kĩnjĩra nĩ ndĩramenya ndakũhũraga ngakũita, hau nĩho rĩu ndamenyire rĩu ũcio nĩwe mami. Hĩndĩ ĩyo ũhũgũĩte ona ndũramenya kana nĩ mamu wanyu. Niĩ ndiarĩ na shughuli nake. Nĩ ta ũrĩa ta rĩu example ta ũrĩa ingĩkũhĩtĩria and then ndigĩre nĩ warakara, then ngambagia gũkwĩra kaũndũ, no kaũndũ kau ndũngĩkoya. Rĩu ũguo nĩ ndaroraga my mom. Rĩu angĩkorwo nĩ mami nĩkĩ? Atĩ agĩkwĩra nĩ ekũhũraga. Ĩĩ, tondũ niĩ ndaigĩte rĩrĩa ngamenya mami biũ, tondũ rĩu ndaikarire street na ũhoro wake ũkĩnyuma mũtwe. Rĩu ndaigĩte rĩrĩa ngamenya mami, njigue ũrĩa kanja kaũndũ ananjĩkĩra, nĩrĩo ngamenya ũcio nĩ mami. Nĩrĩo ũkamũririkana. Yes. Na hau nĩho anjĩrire, na onakorwo nĩ ndakũhũraga ngagũita, macio mothe nĩ tũriganĩrwo. Na niĩ ndacenjirie ngĩtigana na mawĩra macio mothe ndarutaga. Na hau na hau na hau na tũkĩendana na mami. I think ona ngĩtuĩka the favorite boy kũrĩ maica make. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kuma mũkuma mũcoke mũciĩ? Ndacokire kwa my mom, wandianinire wiki. Ngiuma. Tondũ mama amwe atwĩra atĩ nĩ acenjirie rĩ, niĩ ndamũroririe ũguo ngiuga nĩ wacenjirie, no gũkinya gwake rĩ, attitude ĩyo iria arĩ nacio rĩ, arĩ o nacio. Ndaikarire gwake wiki, ndathiĩ gwake Monday, na ndirikanaga yarĩ Sunday. Ngĩthiĩ gwake Monday. Saturday ndiangorire kũu. Ningĩ ngĩcoka. Na ndiacokire kanitha, ndacokire base rĩu harĩa twamenyerete. Pastor agĩũka akĩnjĩra nĩkĩ, na ndĩratigire wathiĩ kwa mamu. Ngĩmwĩra niĩ ona ndaikara na mamu rĩ, ndĩraroria bado no kũntesa aratesa. Na tondũ gũkũ nja ndĩ free rĩ, reke njikare kuo. Pastor akĩnjĩra aca ndũgũikara kũu, ũka. Rĩu hau nĩho ndakomborirwo kanyũmba ghetto. Pastor akĩndĩhĩra mĩeri 5, ngĩrwo kuma hau after mĩeri 5 rĩ, nĩwe ũrĩrĩhaga. Kanyũmba kau ndarĩhaga 300. Na ngĩthiĩ ũguo kuma 300 ngĩũka ngĩthama ka 300, ngĩũka ka 500, ngiuma ka 500, ngĩũka ka 1000. Hĩndĩ ĩno nĩ ũtiganire na ũici? Thaa icio ndiragucio nakĩ? Nĩkĩ ũraruta kũ mbeca? Thaa icio ndiragucia. Ndambĩrĩrie gũtuma canga. Nona canga ici? Ngatuma. Na ciondo icio cia tũcanga. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere niĩ ndeyandĩkire naguo. Ngĩthiĩ na mbere ũguo, rĩu ngĩtumaga canga icio rĩ, ngabundithagia angĩ twarĩ nao, nao makĩambia kũ adapt kĩrĩa ĩyo, attitude ĩyo ya gũtumaga. Tũgĩthiĩ ũguo nginya gĩkorwo rĩu nĩ wĩra. Ciondo icio ũrakora andũ maratuma Kariakoo nĩ ithuĩ twambĩrĩirie project ĩyo ya gũtuma ciondo cia beads. Rĩu nĩ tũingĩre thĩinĩ rĩu wa gũcenjia gwaku. Ũgĩcenjia biũ. No rĩu ũkĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Yes. Nĩkĩ wĩkaga thaa ici? Niĩ kuma ndacenjia, ndaigire ndikandĩkwo nĩ mũndũ. Ngũcoka rĩu gũteithia arĩa ndatigĩire street. Tondũ ũngĩrora he angĩ ndatigire street na matirĩ ma reform. Ngĩũka rĩu ngĩambagia wĩra o ũrĩa ndekagĩrwo nĩ Pastor Nuthu. Noguo nani ndambĩrĩirie. Ngambagia kũmamobilize, tũkamaheaga irio, tũkamobilize nguo ũguo. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu nginya base ingĩ itamenyaga rĩ, tũgĩcimenya. Thaa ici ndĩna last year this year kuma mweri wa 10 last year nginya February ndĩna street family 4313 arĩa ndaheithirie ibandĩ ũguo. Atĩ o mũndũ ũcio rĩ nĩ athiĩ agecarĩria wĩra ena gĩbandĩ gĩake. Na ĩyo nĩ Nairobi. Mlango Kubwa, Gikomba na Ziwani. Othe twekagĩra harĩa Mlango Kubwa, hau mlango. Othe makĩgĩa ibandĩ. Mũndũ wothe ndĩramenya no athiĩ gakothi. Ndagĩa opportunity ngamũtwara. Ta rĩu ta example, ta rĩu mwega mũrenda mũndũ wa wĩra wa kũhataga, nga approach mũndũ ndĩramenya no arute wĩra, ngamũtwara. Ndĩna ciana ndwarĩte macukuru marathoma. Ũrutaga ũteithio ũcio kũ? Niĩ njaragia na arata. Ta rĩu wako example he mũndũ ũrenda gũteithia mwana, ngamwĩra tondũ kwaria ma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ needs ciake. Wakorwo ũrenda kũrĩhagĩra mwana ũyũ cukuru, niĩ ngoya initiative ya kũmũcarĩria cukuru na kũmũroraga. Na kũmũroraga, we ũrĩhage cukuru. Noguo nĩguo nĩngoretwo ngĩteithia arĩa angĩ. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Niĩ kĩroto gĩakwa nĩ ndigĩrĩre atĩ tũtirĩ na street family. No kũhotekeke? No kũhoteke. Kũngĩkĩka atĩa? Once, ta rĩu ũngĩrora gũcokia thutha hanini, twarĩ na thirikari ya Kidero. Ndaikaririe Kidero thĩ ngĩmwĩra reke ngwĩre. Kũnina street family ti kũmuoya ũkĩmũtwaraga njera. Employ them. Mahe mawĩra na wone ndũkona mũndũ gũkũ street. Arĩa mabatiĩ gũtwarwo cukuru nĩ kũgĩa institution ĩbatiĩ gũkorwo ciana ici nĩcio iratwarwo, tondũ ta thaa ici niĩ no ngũhe example ĩmwe. Ndatwarire mũirĩtu ũmwe cukuru, akĩambia gũthekagĩrwo nĩ arĩa angĩ tondũ nĩ chokora, na nĩkĩo onaga matithia matithomaga, tondũ wamũtwara cukuru ĩna andũ aingĩ athiaga gũthekererwo. Thaa ici ndĩrathondeka project ĩho, Ngai angĩtũkinyanĩria in 5 years, Ngai ateithia project ĩthiĩ na mbere, ndũkona street family Nairobi ĩno. Njũrie o rĩu, tume ũhoro wa street family na maũndũ marĩa na hihi nĩ ũgũtwĩra mũndũ angĩteithia atĩa, no mbere ndaya rĩ, aya anake aya, kwĩna Gaza, kwĩna andũ maroragwo na mĩcinga nginya airĩtu acio, nao rĩ, megwĩkwo atĩa? O mũndũ nĩ opportunity. Mũndũ aiyaga nĩ gũkorwo ndarĩ na ũndũ areka. Mũndũ athiaga kuoya kĩndũ kĩene. Ta rĩu example, ndingĩkora ngirathi ĩno yaku haha ndĩmĩkue na nĩndĩramenya ndĩna kĩndũ kĩngĩhe income. Ĩkorwo thirikari no yoe initiative ya kũ-employ andũ othe young. Reke ngũrie, employment ti kĩhonia bita, tondũ wa rĩrĩ, tũtingĩiganĩra mawĩra-inĩ ithuothe. We wanjĩra wathire ũkĩambĩrĩria kũtuma tanga ta ici. Yes. Tarĩria mũndũ thaa ici wĩ haha, mwanake wĩna mũcinga, ũtarĩ na kĩndũ gĩa gwĩka, mũirĩtu ambĩrĩirie mĩcinga kana mĩtugo ĩngĩ, ũmwarĩrie, ũmwĩre ũndũ. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ wothe ũrerorera, to mũhaka ona twandĩkwo nĩ thirikari, na to mũhaka wandĩkwo nĩ mũndũ wĩra. Wĩra wĩ moko-inĩ maku, tondũ rĩrĩa ũkwambĩrĩria kawĩra kanini, ona akorwo nĩ ga kwendia matumbĩ, ga cucaina kau, ti wĩra ũrakũngarimu atĩ mamirioni ma mbia, atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩenda capital ya mamirioni. Rĩrĩa ũkwambia kwendia kahũa, ta rĩu example, twĩna anake twahete mawĩra gũkũ marendia matumbĩ, na mũndũ ũcio acenjie, ndũngiuga nĩ street. Koguo nawe ũrerorera no wĩyandĩke, na to mũhaka atĩ uge atĩ ndwathomire nĩguo wandĩkwo. No wĩyandĩke na tũ project tũrĩa tũnini tũnini. Ta rĩu ũngĩrora, kwĩna ma artist macoraga, na mũndũ ũcio angĩcora acore wega, ũcio nĩ wĩra ũmũiganĩte kũmũ-employ. Kwĩna andũ mathondekaga ciondo cia maratathi, ũcio nĩ wĩra. No rĩu kĩrĩa andũ aingĩ mekaga, andũ young matiendaga kwĩji-employ, marenda wĩra wĩna ihenya ihenya nĩguo mone mbia. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga kĩ easier. Oya kahinda gaku, wĩcirie kaũndũ ũngĩka, ona akorwo nĩ kwambia wĩra ũcio wa kũrũragia tũmatumbĩ gũkũ bara. Ti wĩra, actually wĩra ũcio ũrakũnindi 1000 matumbĩ na tũtũ, na nĩ ũgũkorwo wĩ employed. Na rĩu rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũrehera ciana icio nguo, kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmarehera thabuni, kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmateithia na kaũteithio kanini, mũkoragwo kũ, wabici cianyu? So far nĩ hĩndĩ tũrawakĩra obici, no kĩrĩa mũndũ agĩka, angĩkorwo mũndũ ena nguo kana irio, ta rĩu twĩna Christmas party tũrabanga, Ngai atũkinyanĩrie haha banga-inĩ, no ũhũrĩre thimũ kana no ũtũtũmĩre email harĩ namba 0726 971 642. Hatirĩ handũ ta kanitha ũcio wa. Nĩho ngũkaga. Haya, no ũke kanitha-inĩ wa KAG harĩa Huruma, uge ũrenda kũrehe donation yaku hau, akorwo nĩ ta nguo, nĩ ũgũkora andũ magũkũhudumia hau. KAG Huruma ĩha? Ĩ harĩa opposite Family Bank, ũgereire Outer Ring. Hena kanitha mũnene mũno wĩtagwo KAG New Mathare. Wa Huruma wĩ haha Redeemed New Mathare. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora. Kiugo kĩa mũico? Kiugo kĩa mũico, no njuge Ngai wa muoyo aromũrathima, na mũndũ erutanĩrie.